Mucemanio wa ihenya na andĩki a mohoro ũrĩa ũtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Roysambu, mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Lawrence Njũgũna Wagura, ũrĩa ũĩkaine mũno ta DJ Fatso, augĩte atĩ mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mũrurumo ũrĩa Akenya matenderetie, makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, magĩtĩria Jeff Mwathi kĩhoto gĩake thutha wa gũkua na njĩra ĩna kĩriga nyũmba-inĩ ĩtĩkĩtio nĩ ya mũini ũyũ. Tweterere uthuthuria wiko kiria tukwenda ukiririria kumwira macambiki maitu muhoere na muhoere ngoro eno muno tondu tikaundu kahuthu no ntukumira. We are ready to cooperate with any institution. We also feel strongly that there ought to be justice for Jeff. Mũgarũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa DJ Fatso andĩkithirie ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani thutha wa gĩkuũ kĩa Jeff, ĩrĩa yugaga atĩ macemanirie tarĩki 21 mweri wa ĩrĩ, rĩrĩ rita rĩa mbere magĩtabania mĩario ya kũheana wĩra wa kũgemia nduka, na Jeff agĩkua rũcinĩ rũrũ rũngĩ na njĩra ĩna kĩriga nyũmba-inĩ yake. Rĩu DJ Fatso anyitĩrĩire atĩ mamenyanĩte na Jeff kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Thaici tondu nĩ ũrakĩoirwo nĩ ũthuthuria mwerũ, tũretĩkia thirikari ĩna hinya. Ona niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩkĩire Jeff. To inyuĩ Akenya mũrenda kũmenya na family. Fatso augĩte atĩ nĩageretie kũnyitanĩra na family ya Jeff, akĩenda etĩkĩrio gũcakaya mũrata wake, ĩndĩ thimũ makĩria ma 8 citirĩ ciona macokio. No mama wa Jeff akĩaria na Inooro TV kiumia kĩhĩtũku, augire atĩ family ĩno ĩregete kwaria na Fatso tondu kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa mendaga ũhoro ũngĩateithĩrĩirie ũthuthuria-inĩ ũyũ ndamaragĩria, na kahinda-inĩ gaka kĩrĩa marenda ti mĩario, nĩ kĩhoto kĩoe mũkondo wakĩo. Nĩ ndamarĩirie, I spoke to them, ngĩmera nĩ ndĩrahoya tũnyitanĩre na inyuĩ, na ngĩhũra thimũ citanyihĩire thimũ 8, ndĩrahũra thimũ rita after rita, ndĩrahũra yani thimũ nyingĩ, nginya gĩkinya handũ ngĩona tondu niĩ ona nĩ ndirĩ na thayũ wa ngoro ngĩra mũciari wakwa rĩwe mami. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono, na famĩlĩ ya Jeff ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũrũ wa tata na mũini ũyũ na ndereba arĩa matigirwo na Jeff rĩa mũico no matherie cira ũyũ, ĩndĩ no kũgwetwo maragwetwo handũ ha gũteithĩrĩria na ũthuthuria. Mũrũgamo ũrĩa rĩu ũnyitĩtwo mbaru nĩ DJ Fatso, ũrĩa ugĩte atĩ ona acoka aga mũrata wake Jeff atwarire mũrũ wa tata na ndereba ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani magatarĩrie orĩte atĩa. Jeff eko rĩrĩa ndaiguire nĩ marorania ciũria ũguo ngĩmera ĩhĩ tũthiĩ borithi, nĩ tũthiĩ tũkandĩkithie statement tondu nĩ mũkuga mwana weneko. Ũthuthuria wa rũhonge rwa DCI kuma mũthenya wa Jumaa warutia nyũmba ya DJ Fatso na gwethana na arĩa marĩ nake ndagĩka-inĩ cia mũico no ũroretio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Kũrekwĩrwo atĩ gũkũ nĩkuo maabitha amwe manyitanĩire gũthoga ũira, makĩgonderera ũthuthuria-inĩ na magĩcokia nyũmba ĩno kũrĩ mwene ũthuthuria ũtarĩkĩte. Igũrũ rĩa ũguo, ciũria ũthuthuria wa mwĩrĩ watabanĩirio mocarĩ-inĩ ya City no ciĩyumĩrĩtie, maabitha ũthuthuria makiuga atĩ marĩgĩtarĩ atatũ arĩa matabanĩirie ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ makunderirie mĩhaka ya ũthuthuria wao, no ũcio nĩ mweke worĩire thĩ ũrĩa ũngĩateithĩrĩirie kumbũrania maũndũ matiganĩte marĩa maumĩrire mbere hĩndĩ na thutha wa gĩkuũ kĩa Joyfrey Mwathi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.